right, thank you muno Wanganango ni watuineire rwimbo rwega muno na no rwega ni TBT rugacokerwa ni the one and only Salim Junior the late Jorua ito yako thiere haha na gutiri undu ungi tugukorwo tugika. It is well. Ni kuria kanyama. It is well. Mugeni witu egukinya hatakiri undu ungi. Yes, hatiri undu ungi. Thank you, ladies and gentlemen, for giving me this opportunity today, being Thursday, tariki mugwanja mweri wetano mwaka wa 2026. Cihandite wega thaa ithano na ndagika 46. Ladies and gentlemen, nyiterera inamuka nyamuno ni abataga. Ana mugeni ndagukirigwo kana aita ko district kana atako straight better looks better. Hey ne aikazego no naga studio no kanini. Aya, let's go. Yes, thank you very much, ladies and gentlemen. Omode, being Thursday, the 7th May 2026, being today mudanya wa Omode, we are bringing you Jorua Yakothi Yakameme Kayokamoige. Ladies and gentlemen, let us give it up for Jorua Ito Yakothi in 5. In 4, 3, 2, 2, in 2, in 1. Wapi kelele ya Jorua Ito Yakothi. Ladies and gentlemen, you can now have your seats. You can now return your teeth inside. Yes, you can now have your seats. Oh my God. Oh my. You are all again. Guess you go zero. Na rĩu nĩ mehire stress na ndĩmerire matikahe stress. Yes. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna Diana Kamande HSC. Uyu ni mutumia kana survivor. Survivor of gender violence. Wona simati uguo angeheria rufisi rumwe rumwe noyo. Ni mutumia ung'eng'anite na ni akoretwo umwe wa andu aria maragiriria ihoto cia Windowers na survivors a gender violence. Etagwo Diana Kamande HSC. Let me tell you. Yes. Be ready for the story. Wow. We are ready. Be ready for the story. We are eager. And I am telling you, yes, and I can bet you, utaenjoy na utasoma na utasikia kuna watu, viatu na wanyama. Karibu sana Diana. Thank you so much. Ndokeia na wega muno. Ona nyumuri athaka Thank you. Enda kuona ta nduokite wega uguo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. We uroria no ikara hau. Horera. Nikioka nigetha umenye no. Yes. Kebathie kure. Tiga kuheka ruo tanya gaki. We ikarira giti uria muri. Horera hau. Woiguo horo mwega. Diana Kamande HSC. Good morning. Good morning. Ngai ni akumenyereire. Fio. Ndagutiririe last Thursday. Twari ndondo muhiu tutangihotire. Tutingihotire kwaga kunyitira murata ucio witu. Yes. Tondu riu twagithikana no ni twathikana. Twarikirie maundu macio. No twathiru racio ni tuga ni tugacoka. No mathiko maticokagirwo. Oh yes. Koguo ni ndakena muno ati ni woka na ni njui ni tuguthoma kaundu na kaundu kega kegie rugano rwaku. Na ni ndi ngoro ya gutetera atumia muno. Twahanana na no ngitetagira thuri here and there. No thuri twamatigeire ya bishop munene JJ. Na ni njui no tuguthoma na no tuguthikiriria kaundu na maundu makorwo memega. Ndukigeithie muthikiriria wa Kameme. Ndakugeithia muno muthikiriria wa Kameme FM. Yes. Ni ngenete muno ni gukorwo ndi guku. Na ngenaga muno. Ona ni ndi follower waku. Huge fan. Oh, that's so kind. Ona haha no ngwĩroragira ngona andu mekite guess. Ndatheka muno riria mekwandikite ni Dr. Betty. Na atumia ngenge muno mego proposite. Ndaigua makiuga at least umuthi twina clue ni ci. Ni thire ndategoka kidogo ndauga ci. Uyu kekwenda. Na tondu ni ogia njatari makugite nginya mamito. Makawa ni women rep.
makauga ona he andå ndona mandä te atumia angä ndarigwo atä rä rä mekå rutä te nginya dada Sarah gå ndarigwo atä rä rä ndauga nä må tumia na njä ra ä ngä aya nĩega nĩ andũ ega nĩ makũgeretie lakini wamenoa zote 9-10 wagoje nĩ wamageithia ndamageithia ngwĩciria matineka ngĩcia wakĩnjega yakwa ngwĩciria nĩ kuona rĩmwe nĩ ngoragwo media-inĩ njĩtĩtwo mũno matigwĩciragia no ũkorwo ũnjĩtĩte gũkũ matikamake na gũkũ ndũrĩ woka gũkũ Kameme rĩu nĩ hĩndĩ tũkũigua ũrũgano rwakwa wĩ njorua itũ ya kothi njorua ya kothi ndirĩ ndoka na nĩ ngatho mũno karibu asante niĩ nĩ ngĩũĩ nĩ Diana Kamande nĩ HSC na karũgano kani no mũthĩ nĩ tũgũthiĩ deeper na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me mega ndenda kwanjĩrĩria na kũmenya marĩtwa maku hasa nĩ marĩkũ nĩ twakũra wĩ beautiful, you're very smart. Thank you. Very good. Nĩ ũkwĩharĩirie nĩ ũkũmenya nĩ twagĩire TV ĩtagwo Kameme FM ĩno iha ĩno tũkoragwo twĩ live on Facebook koguo you're looking amazing. Thank you. Marĩtwa maku mothe nĩ marĩkũ? Gweta mothe ma kĩbandĩ. Magĩbandĩ. Njĩtagwo Diana Wanjikũ. Haya, Shiko ta Shikoyo. Oh, Diana Wanjikũ wa Kamande. Haya. Ta Shikoyo. Diana Wanjikũ wa Kamande rĩ tũgũgwĩta na Wanjikũ. Wanjikũ witũ wa Kamande. Ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Kĩandutu. nikuo ndaciarirwo no ti kwa gwitu riu niko kweka rugano neho turathi ya Thika ndaciarirwo Kiandutu twikara hanini Kiandutu ya Gicagi na Makongeni tuthika hora waciarirwo Kiandutu ndaciarirwo Thika General twikaraga Kiandutu Gicagi uguciarwo ni mamitu wetagwo atia maitu Ngai ni aramuhurukirie ahuruke wega arorete miaka 2 etagwo Magdalene Nyokabi wa Kamande Magdalene Nyokabi wa Kamande Ngai amuhe kihuruko gitathiraga amen nake baba witu egwitwo Peter Kamande na ni aratuthikiriria hi dad hi our father our Kamande yes which one the one behind the big name yes Peter Kamande very good na riu ugucerwe mwana wa kaigana ngoragwo ndi wa keri second born no ni andu ni mani confuse aga kunjita first born ni magwithagia Wairimu witu ni tore Wairimu witu tutanoka he Wanjikũ witu kogo you the second born I'm the second born in a family of 4 muthenya abangite wira wega na riu waciarirwo kuria Thika thibitari waingira kuria Makongeni ni kuikara cukuru aca muturire ni ukuhura aciari hanini tucoke county ndi wa kuria Metumi aciari akwa ni Murang'a gwathie atia maruta wira uriku hindi ukigwa ni ndagia gatuka gatuka karia maigite kuu Kiandutu baba itu gatia githire wega muno na still ni menda gugiaka Gicagi he kanyumba ni hindi karagwire gakituma tumeta kuraihu ni hindi karagwire aria mokite mathiko mama mimi magakorire gacuhirire no tiguo twagikaraga but hindi yo niko mami riu twathi Gicagi twatahaga mai rwetagwo Karurumo kuu keno ya kuria Kiandutu ni ahara riu duka ni ahana ta maundu maikara uru mwacoka Gicagi twacoka Gicagi no baba ni atigwa kihaco na riu hau niho baba kuingira wira wa huka muthia atigwe huka guku Nairobi Thika no riu ni gucoka upgrade agiuke Nairobi menya huka cikiumagira Nairobi yes actually aturerete riu twi huka throughout aya matengeragio guku makihuragwo na tia gas magitagirwo nginya sausages guothe Nairobi agathi nginya Isiolo agoka tondu athiana marori maya makua mburi gutiari ngari hindi ici wonaga thiku ici makiria mabaska athiaga aingagira kirori kiria kina mburi kona maita maingi oka nguo ciake cianungaga mburi kana ng'ombe ehoka kuirwo indo ciake hau inyuĩ riu ni mwacoka Gicagi ndio twacoka Gicagi ati ugo niku twacoka Gicagi Murang'a Murang'a ku
gwitå nä Maragwa kũrĩa kwa wa maua gĩcagi gĩetagwo Kaharo no nĩ twagĩbatithirie tũgĩtaga Samaria na ndio akĩona rĩtwa Kaharo Samaria gĩthakare hanini Kaharo gĩgĩtuĩka Samaria mwacoka kũu twacoka kũu mami nĩaka na ona nĩ twanjĩrĩria cukuru hau Kaharo primary rĩu mwaingĩra Kaharo primary ndĩrĩ o mũnini baba nĩona mĩaramano na nĩeciria Nairobi nĩ kwegega ithuĩ acio twagwa Korogoco rĩu kũrĩa Samaria mũgũikara for how long? Tũtinaikara mũno tondũ ngwĩciria I was still very young ndarĩ hau natharĩ-inĩ koguo nĩ twauma Kaharo tuoka Nairobi rĩu haha nĩho formation stage nginya kwĩmenya gwakwa rĩu ndarererwo slums Korogocho rĩu nĩ Korogocho no tũgũthiĩ tu upgrade no slum twanjie kahora twaingĩra Korogocho na nĩngũkũhũra rwĩmbo rwa Father Mbuyu ndĩmwendete mũno nĩinĩire Korogocho icagi icio ciarĩinĩire ndereirwo kũu wow rĩu nĩ mwaingĩra Korogocho twaingĩra Korogoco ũkũingĩra mũka inyuothe nginya yo mam rĩu nĩ baba ndararĩ gũkũ na indo kabanga rĩu abanga Nairobi rĩu atũgĩra rĩu tuoka ithuothe rĩu hĩndĩ ĩyo tũrĩ atatũ my brother ti mũciari nĩ Wairimũ witũ na niĩ na Jane witũ so na wenda igua wĩtanaga ta gwitũ mwamũkĩra witũ na kĩrumba witũ na toto witũ na baba witũ nĩ ithuothe na nĩ twĩtĩagĩra gũciaranĩrwo nĩkĩo tuongagĩrĩra witũ ngwĩciria nĩ kwerirwo family comes first nĩ itũ no bado no itũ gũtoka explain nĩ itũ rĩu nĩ tuoka twendie Wairimũ witũ na Jane witũ njĩtĩkĩria no wega moka gwa baba witũ no rĩu ti Korogoco ĩno ĩngĩ kĩrĩa Korogoco ĩno ĩngĩ ya thoko nĩ njega by the way nĩ upgrade nĩ ĩrĩkũ mũrĩ tũikaraga kũndũ gwetagwo Grogon mwaingĩra Grogon nĩ Grogon kũu ona thaa ici no gwĩkanagwo haya mwaingĩra Grogon twaingĩra Grogon mũthe rĩu kanyũmba gaikaire atĩa rĩu hau kanyũmba kau nĩ ndĩkandĩkĩte ona ibuku-inĩ rĩrĩ twĩkaga kanyũmba ka ndoro na no menya nyũmba cia ndoro ũrĩa cikoragwo cihana kũu Korogoco thĩinĩ Girogoni nyũmba icio ciabangĩtwo ta magego ũrĩa makoragwo kũharũkana so kĩrĩa niĩ kĩangenagia ndĩ mwana nĩ tũmenyaga kĩrĩa nĩ imba ĩkũrĩte kana ĩkũrugĩte nĩ kũnungĩrĩrwo aca mbĩa mbĩa ciathama gwitũ cigũthama na gakima ciaingĩra kwa nĩimba igũka na kamũgate kana kai tũtheke tondũ rĩrĩ ndwarĩ wendi wakwa kũrererwo Korogoco andũ aingĩ moĩ rũgano rwakwa rwa rĩrĩ domestic violence harĩa ndakinyĩrĩire hau no haha wanjũria ũmũthĩ matiũĩ reke maigue rĩu haha mbĩa yathamaga na kĩrĩa kĩarugwo nĩ twamenyaga wega mũno rĩu nyũmba ĩno nĩ ya rumu cigana na nĩ muoka inyuothe rumu igĩrĩ na kwaura nĩ yatuthũkaga maĩ nĩ tũngĩatahire maĩ twĩ nyũmba rũĩ kwauraga kwanza rĩu ĩrĩa yakitaga ta bedroom afu rĩu wamenya ũrĩa twakĩgemagia nyũmba ngathĩti maratathi ũguo no rĩu gũkũ nĩ ũgemetie igũrũ no mbura ĩrĩhĩtia yure hau gatagatĩ nĩ iria thĩinĩ wa nyũmba nĩ njũĩ tũtahaga na norikana mĩkebe ĩrĩa ya tene gũtiarĩ njuku hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mĩkebe tũgataha tũgĩitaga nja no marauma na thĩ mwarĩ gĩthima igũrũ twarĩ gĩthima igũrũ ũkũingĩra cukuru ĩrĩkũ Kacwiti gaitũ Ngonyũmũ thĩna no menya na marĩtwa tũraumĩra Ngorogoco tũingĩrĩte Ngonyũmũ primary school na nĩtũkumĩte Kaharo thĩna ũkũnyitire live na umĩte Kĩandutu na ũciarĩirwo Kĩandutu mwathani Ngonyũmũ waingĩra rĩu class 1 aca ndoka rĩrĩ ndoka natharĩ ya Korogoco yetagwo St John ona kanitha ũcio ũrĩ oho harĩa Coach harĩa St John Catholic Church nĩho ndamba ndaingĩra na no menya rĩu nyumĩte gĩcagi na ciana gũkũ iraria Gĩthweri nawe nĩ Gĩkũyũ switi niĩ ndĩrakĩgũtha so ndagĩũka harĩa twarĩkia rĩu nĩguo ndauma haha St John Nursery School ya Catholic ndaingĩra Ngonyũmũ primary rĩu nĩ ũrathoma rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma mami wanyu aratigwo nyũmba akĩrera kana nĩ anjirie kũpenya to mũthenya watwĩra nĩ hoka ũcio mũtumia arĩ hacũra yagĩa biũ mami witũ thengia hacũra wĩkĩre rĩtwa rĩngĩ arutaga rĩrĩ kanjuge ũrĩa arutaga etungumanagia biũ athiaga thoko ya Korogoco na ambĩrĩire rĩrĩ
riu gicagi kiu kingi tuguthi no ni tuguthi hau akiona handu agithogothania ka mabati akiiga kamukawa riu kamukawa kau ni araruga mandathi tata witu haria Ndumberi thoko njui ni arathikiriria nio mari employees ya mami ya mbere no mami ni anjia kumira nio maroka guruga mandathi ni aconwo ni Nairobi na tata witu ngi we kuria kwa Maiko riu nio maramuteithiriria na mama witu mwiriga kuhuruka riu marateithia mami biu na tukona riu kamuturire tiko to mami ni ara ng'ang'ana mwena uyu na baba nake mwena uyu very good nice riu ni ugugithoma wega warekana kogi hakuhiga hakuhiga kanyoi dire ndetekera gucindwo cukuru tondu wa riri githomo gitire kianjuka uru nginya umuthi ni giagwitikirite na riu guku ngunyumu ni uraingatwo cukuru ni uraingatirwo bithi rimwe na rimwe ndiari very often tondu hindi o githomo gitiari expensive ni ndathoma ITS na kuguo aya na turiena ndwiru gitiari kiu kia goro muno ndona ti master njikiari thoe kuma kamwihoko ti master rasiboni yagwa university gira magani mai kajuke ndikire mukoro guo atumia matikoraga tiretekera gukora thikũ ici noguo nayo nĩ ũkuonete ũraikirie ritho na ndathikagĩriaga nĩ mũno aumara mũbango kothe naiguire no mwendie mabuku textbook center amenya tũkwendia no me mwana wa ngari akunyata ngari ona gĩkĩ gĩbeti gĩakwa no mabuku kĩiyũrĩte mũgithi nĩ ũkũrire ũyũ tuthio kahora very good nĩ tũgũkinya harĩ ciana rĩu koguo nĩ ũgũthoma nĩ mũtikũrarĩra nĩ mũkĩrĩ o gũkũ mũkawa-inĩ rĩrĩa citanarĩo ciothe mũkũrĩa mandathi nĩ mũkũrarĩra switi mathĩna marĩ kuo ti ũguo mũno nĩ metungumanagia no nĩ twakinyaga tũkaga ta nĩndaririkana he hĩndĩ baba athiĩte ohoka agakĩra nginya mĩhaka agathiĩ kũrĩa thikũ ici nĩ gwa Suluhu TZ na gutikire thimu gutire ki hindi yo ni twaconwo ni thina to twagaga nginya kibiriti no twari na maguta ma tawa maingi twari na tawa uria wa ngirathi tawa ucio ndwahoragio na mami ni akwiraga ungihurutwo horio to gutire nginya mundu mungihoya kibiriti no menya andu maikaranitie rimwe thina ni ukorwo wi muingi riu twakagia na iratathi kana kamute gaka ga kihato ugathi ukakunura tawa ucio na no uramenya tawa ucio muraikurukia fiu no kero nyitirera ndukae kuhora kuo ikurukio hanini gwaikia kamute kau ga kihato maguta thini ugakia niguo gathi ugakia thitofu ni thina wa fiu no ni guthoma guthoma biũ gĩthomo gĩtirĩ gĩatũrega nĩ ũgũkinya 8 wega ngũkinya 8 wega nĩ ũkũhetũka na ngahĩtũka kũgĩa max cigana hĩndĩ ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya 700 ndagĩire ndatigĩtie max 7 nginya 400 oh nice nĩ wacithondeka nĩ ndagĩririe ĩtagwo 393 no max 7 ũkinye 400 no mwaka ũthondeke no nginya ndũrathũkĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩ ũgwĩtwo high school kũ ndetirwo high school nyingĩ no ndiahotire gũthiĩ hĩndĩ ĩyo wetĩtwo for example ndetĩtwo ĩngĩ yarĩ Macako mwathani etagwo atĩa na nĩ njega mũno nĩngũmĩririkana nyitĩrĩra hau gakũririkana high school rĩu tũke tũthiĩte we come flowing Mwaũra nĩ njũĩ nĩ agũtũringaringa etagwo Wanjikũ nake nĩ Mwaũra Wanjikũ koguo nyihia Mwaũra nĩ tũkũigwĩta ndĩte wega thaa thita na ndagĩka 22 twĩna Diana Wanjikũ Kamande tũgĩcokereria and thank you so much nĩ gũtũthikĩrĩria we wĩ gũkũ Kenya we wĩ kũrĩa ma diaspora thank you for tuning in harĩa hothe ũratũthikĩrĩria arĩa me mĩgũnda-inĩ arĩa me ngari-inĩ ona we ũtakũhota gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani God bless you so much ona we ũtarĩ ha kũroka Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mĩrango tondũ ngwĩrire atĩ nĩ Ngai ũtarĩ wa kĩherithanio reke tũcokererie harĩa mbĩa-inĩ itio tũkũnyitĩrĩire na twagĩa max 393 twahĩtũka wega cikũ itũ tuikaraga ũguo tũrĩgiana nginya mwana no gũtheka nginya mbuĩ ciume
no nĩ ega nĩ maratũma gũtuĩke lively nĩ kwega gũkoragwo gwĩkwega makoragwo ũguo mamba mamenya nũ rĩ mauma na thĩna matiramenya nũ haya mamenya magĩa thĩna na mbiru mamenya magĩa thĩna na nguo yakwa gũtirĩ hĩndĩ tũmakenagia karibu no watũhutia rĩu makagũrũka marenda o maikare magĩtũthiũrũrũkagia ũguo ta mbĩa ĩngĩrĩa itangi-inĩ kũgũthiaga ũguo ndũkamakenie wega karibu sana atĩ gwĩtwo cukuru irĩkũ ndika nĩ Kĩtungunyi kahetagwo kĩ arika hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mitandao na gũtirĩ kĩ koguo marũa nĩ kũrehwo mararehwo actually ona mamwe ndamakorire mũciĩ hingĩte arika hetagwo na nĩguo ũrĩtwo rĩu ũguo rĩranema no nĩ ngũririkana tũtanarĩkia o kũu ikamba-inĩ baba nĩ augire aca he mwarimũ mũrata witũ mũno Mr. Njoroge. Yes. Njoroge is my son. Oh, good. Yeah, Mama Njoroge. Oh. Yeah. Congrats. Yeah. So mwarimu akiuga aca rehe ciana kaharo Ngai kũrĩa tũkumĩte ĩni maragwa ĩni no wega ndikĩrĩ na ũru no amenya mũciĩ east or west. Home is the best. Home east west Nyandarua is the best. Thĩna ũgũtũringa gacagaca-inĩ ĩno ya high school to niĩ na my sister nĩ tũrũmanĩrĩire Wairimũ witũ Wairimũ witũ na niĩ rĩu tũtiganĩte na kĩrathi kĩmwe he gacagaca ciatũmire tũkinyanĩre hau na warĩ wendi wake gũcokera so Wairimũ na niĩ tũng'eranĩtio ũũ ũkaria ta mũndũ mũgĩ ũkanyitithania no sawa tondũ rĩrĩ nĩ agĩtuire matua macio na tũgĩkuhanĩrĩria baba nake no aririkana nĩ hũka na gĩthomo rĩu nĩkĩagĩa goro na ciana igĩrĩ nĩ cianyitanĩra at least gũthomithia Wairimũ aikara arĩ sawa no rĩu niĩ nĩ ndakinya na to ndakĩrĩ o kana kogĩ Ngai akĩhe favor mwarimũ wakwa nĩ ngũmũcokeria ngatho thaa ici nĩwe principal kũrĩa Kĩrĩnyaga Boys. Wow. Mr. Kũng'ũ mwarimũ ũcio nĩ onire ũtongoria ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa niĩ ndatũire ndĩ mũtongoria kuma ndĩ primary so ndakinya high school nĩ andeithĩrĩirie mũno kũingĩra ngĩtuĩka prefect na ngĩtuĩka school captain koguo gacagaca-inĩ gaka ũgĩtuĩka head girl no rĩu ngũtuĩka head girl na harĩa thutha no rĩu ndaingĩra high school he Caroline Muchoki arauga our head girl andũ no marakĩmenya actually ũcio arĩ form 4 ndĩ head girl ndĩ form 3 wow so Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka no rĩu andũ aya twĩnao cukuru ona matimenyaga ĩno nĩ Kaharo high school rĩu ndacoka Kaharo high school nĩ boarding nĩ boarding girls nĩo mabundaga hĩndĩ ĩyo boys nĩ mainũkaga mwana wa kahĩĩ kuma o gatene no mũtindĩke nĩiganĩre boys aitũ marĩ day scholars hĩndĩ twarĩ boarders no rĩu nowadays kwĩna Kaharo girls na Kaharo boys nĩ twakĩnyitana kũu alumni aitũ acio othe twĩ ngurubu tũkoragwo hamwe nginya thaa ici for about 28 years twĩ hamwe na nĩ andũ ega mũno so tũgĩthiĩ na mbere no rĩu kũingatwo nĩ kwambia kũingĩha twarĩ na principal tathakaga wetagwo Mr. Bidan Mwangi rĩmwe nĩ ekũririkana ndĩ head girl rĩmwe nĩ ekũriganĩrwo head girl nĩ ĩrakũhe kabĩva nĩrahe kabĩva ndũkaingatwo mũno ka privilege no ngũingatwo nake Ngai akandeithia ndathiĩ ndacoka no ngũgĩ-perform wega na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere nditinene okĩire rĩrĩ ũmũthĩ nĩguo andũ mekũmenya baba nĩ athiĩ kwendia titũgũcambie nĩgetha rĩrĩ aciari ngugaga haha ciana iremereire nginya nĩ matobarĩ irathondeka cia grade 10 rĩ matigathi kwĩng'ia na kwĩikia Tana River na ndururumo na kũraga nyau nĩgetha yo ĩkũrage mathome o kaũndũ no mwaka mathome na mamenye rĩrĩ gĩthomo gĩtirĩ mũico na destiny ya mũndũ ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Amen. So baba nĩ ahũrwo nĩ kanjũ mĩena ĩno ngwĩciria kwarĩ Thĩka ndingĩririkana nĩkũ exactly na gũthwo kũgũrũ na kwaimba so nĩ twaikara mũciĩ 2 months
tutire turathie cukuru nginya na my sister na andu matiramenya he's the breadwinner. Yeah, he's the breadwinner. Yes. Hindi yo ngucira my sister form 3 the form 2 nguciria third term. Yes. Bishop umwe na niwe wathikire mami witu etagwo Bishop Apindi. Yes. Umite na guku mwena wa Siaya. Bishop Apindi niwe wagereire mucii hindi no runi tuthamire Korogoco. Yes. Day high school twe Ngomongo matora maya wigua makeinirwo ni Father Mbuyu. Ngomongo ni ndakuona. Twaikaraga Ngomongo. Yes. Kuria twagutahaga mai makiuma thi. Guko tutahagira nyumba thiini maiguru guria ni thina na kwa upgrade ndaho gutire kindu kiuruta thina. I hate poverty. Ni twakurirwo mathina hari magukunikaga floor-ini magukunukaga floor-ini Korogoco riu guko kungi ni kumaite tutahagirira nginya na gathufuria karia kanini uri wona utana wa Ngai wa mai nginya mutire wa gwikira hakuhi utahirire gikombe ni mbura kura nyumba mbura yauraga arafu riu twaikaraga under power line. Yes, thitima koguo ni imagine ona yagika twa ini ndirakiona uria hikirite haria githogoro haitu na riu hindi yo nona tutirahota gucoka cukuru gutire means of communication ika tuthimu ni turia twa hindi ya landline baba ni arwarire mami hindi yo riu arendia gathoko wira wa mukawa ni waregire Uramenya biashara ithiaga uguo rimwe igetikira na jipa ikarega. So mami arendia kabanda. Na mami ni undu wa kugeraga indo Korogoco kuma Ngomongo nginya kiondu giki ni kia murengire. Actually ndarora mami muthenya uria twa ari murwaru muno ai hakuhi guthie to ni twamenya to yari cancer. Ni ndonaga uria haha herengete mutwe ni guturaga kuite kiondu daily. Uguo ni Nyandarua andu mahiana kuma Korogoco kumeria waru Nyandarua. Mami riu mami ni oka ni abanga kibanda giake at least ni turona gia kuria kuma Korogoco no githomo kiamba kia rugama. Oh my. Ngai ni aturingeire kiama Bishop aumite crusade. Agiuka ni amenya performance yakwa na niyo ndari active muno kanitha-ini ndoire fundithitie Sunday school. Mwathia kanitha uriku? Mercy Seat of God kou twambiriirie Korogoco handu etagwo ha Mama Ng'endo tukiuma Korogoco tugiuka riu Ngomongo ona thaici kanitha ucio uri hau Ngomongo. Bishop agiuka akira mami ni ndamenya muthuri waku uriri no ndina mbeca ci haha no nyende uthie wiyariririe nacio. Mami ndatutwarire thukuru atuheire mbia tugikaga shopping kanini na tugithie mwina your sister na my sister na nindirikana muthenya ucio tutiari mbeca nginya cia guturuta Ngomongo gukinya Osops. Twathire maguru na tuindo twitu na mafuku tukuite nginya Osops niguo tuoe ngari cia Shukisha Beba etukinyie Maragwa na kuma Maragwa ithuĩ nĩ twamenyerete kwambataga maguru rimwe na rimwe not very often kaharo tukinye kaharo twakinya just like any other students tukwaria no ni ndari tendency actually muiritu twakomaga tukuhaniriirie wetagwo Roda akono aririkane ni ndungiarorire box yakwa thiini ndahinguraga box yakwa kanuthu ageciria ni indo kuingiha hatire kindu ni reke ngwire pocket money iria ndanona nene ni ciringi 100 rimwe ndi cukuru. Wow. Hidio riu na ti pocket ni pocket na fair ti hidio niguo kuhiena ni riu ciari nyingi muno ni ndonire muiritu umwe na ciringi 500 no ti ya green ndaiguire mai ndigwo kwa andu maheo ngiri yani gwitaga no ti ya ngiri akoretwo yoka no common ari 5 meri icio kire bia cingituhe irio gwitu mweri yani ndamakire ngiona kaika kuria aciari mawestaga mbia atia kwe andu mokaga cukuru na juice na mithugwiti nie throughout na cukari ngwiciria juice ndagurirwo ni mayanko Njau Ngai amuhurukie mama Njau ni agurire hindi mama Njau agurire shopping na ni hindi agurire juice no riu tukiuma na guku nja uniform igatuigana ni ndenda kwira mwana ucio wi mucii kana wi thukuru utari na kindu reke tuigananio na guku nja tondu hindi yo urona thina rucio rwaku gutire mundu urarumenya ni ndanaheo nginya mbeca ni mwarimu ucio ndirauga Mr. Kongo
ngathie ngamuhingukira ngoro Mr Njoroge ngamwira ni kuingatwo ndiraingatwo no na thabuni ni urathirire wa kuhura nguo ona sanitary towels riu ni atia riu sanitary towels ni citiakire thina muno tondu nona Dave part of the church family koguo rimwe mwarimu witwa Sunday school hindi yo ndi high school etagwo Lucy teacher Lucy ni ari to gift to aheaga arutwo ake magicoka cukuru na at the same time mami ni prioritize maundu ta macio no na baba itu ni athuri aria twamenyerire riri mwathie supermarket atumenyeri gutiri kindu tutangimwitia kuma tene koguo twathiaga oko ni uroya na ni indo iria very important basic shopping maita maingi akoragwo sanitary towel thabuni ni karamu perfume ndirake memenyere o muthenya ungi ndamenya kwigurira na roloni ni ndarigagwo ni gatu gaka no menya twingomongo niguo twagia ga TV ka mbere ka black and white riu ni maumira ko harambe ya kanithai no yo kwendia TV na tukeo betri no menya riu tutika runguro power line no power tutikire so mwithaini wa power line hau rungu no thitima nyumba gutire thitima so ni twakeo ga TV na ka betri na no akimenya mwaga nginya gachanjagwo na thate na citionekaga he hindi gokaga o ria karathi gathirite nginya mundu akahano tobeke ena ne umagwo muthoni oria karathi gathirite mwaki mundu agoka hinjete riu no menya oria gathira okaga kirima no guo watigwo mukonaga ni watuika black oi maskini wo na ndio menya kinya andu megicagi ni maradisaya guikara ta inyu to mwe Nairobi no ni twahithireire thina actually hindi ndandikire Facebook maundu maria ndahitukagira my friend wetagwo Beatrice ona kene alumni akinjira wageragira maundu maya mothe we cukuru na ndukirite ni uraremwo ni kuga to no menya ciana ni ndu wa stage ya teenage na stigma ni uremagwo uri okwaria so ni andu aria ndahingukiire mbere airetu eri na ndikumagweta maritwa ni kunyanika manyaniki arafu riu no menya prefect hindi itwari na rutha rwa gupanish mundu na niwo muhe punishment ara expect punish ni ikuona kiria eguguteithitie nakio koguo I mean ihitia ni ikuo na kiria eguguteithitie koguo ndogirwo kumupanish na ke mwarimu ni ara expect results ni riri akona gukunegenagwo one ara mekunegenaga kana punishment irio maheire so ni rira ndanikirwo ngigwa ni ndacengenywa andu gutiari team master hindio no kware kwandikwo kuria gakurubu gaka ni kandirie ni wakinyirwo ni ndeto ukona reke ndikirire na mathina makwa so muture wakwa high school ndwari murito muno no ni wari murito luckily heka mugunda baba mari nako riu gaka niko gego to save baba ni okire na ni juu principal wakwa bida ni okorwo ni araigwe hari ari na Mr Njoroge to niwe wa make arrangement iyo baba okire riu na gataitu karia akiuga riu nie fisi ni anema aciari Ngai amateithagie na marathima na mutaitu eno ikare guko principal akimwira aca no yurire guko na ndiramenya mugunda ni wanyu na no yure ona ndarenda nginya guthoma taito ka share certificate by the way anga ni share certificate akimwira aca tiga reke ciana cikare thukuru akimwira ni to ndirona tangahota kugacithomithia ri reke maikare guku mathome ona ucio ngiuroka riu Jane wito nake ni akinyirwo ni kuingira high school nake riu my brother nake my brother primary ngwiciria ari kindu class 6 nake no gukokite baba ni solution yeretha uhoro uyu tweherere no aheane kiria ngiheana tuthome so ni mwarimu ni areka fiu netikira tuthome wow twathoma my sister uma na ndacoka ndauma Jeni witoka ndageikarire muno agihurwo transfer agithi mwena urio ngi wa Gatundu North cukuru yetagwo Igegania riu we wauma na grade iriku ni ndauma na C ni wageria ni ndageria tondu wa mathina mari maingi koguo ndiari na wa gwika wageria riu we high school urenda guthoma twike ki hindi yo ndenda gutwika muthigari haya
na ndanjĩtie ndĩrĩ o mũnini twahanana ti master ndamuona raitini ndagũtuĩka mũjeshi wendaga gũtuĩka mũthigari ndendaga gũtuĩka mũthigari ona ndama twĩrire ndagũtuĩka mũthigari aya ni ndendaga gũtuĩka mũthigari nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũgĩikara Korogoco kũrĩa Ngirogoni he mũtumia wahũragwo mũno nĩ mũthuri wake hakiri ciakwa ngĩkũra cianjĩraga ndaneneha ndatuĩka mũthigari no ngakora mũthuri ũrĩa ndĩmũnyite actually ndarĩ na target nĩ kwĩrĩhĩria nĩ ndokaga kũrĩhĩria ũhoro ũyũ wa kũrutĩra atumia wĩra ndinanjia thaa ici gwĩciria wanjĩrĩirie ndĩrĩ o mũnini so niĩ nĩ ndetĩkĩra rĩu kumania haha I'll be a police woman ngatuĩka mũtumia mũthigari no rĩu ndirera andũ no thĩinĩ wakwa nĩkĩ gĩtũmaga nyende gũtuĩka kĩ mũthigari na mũtumia ũcio akuire ngĩigua ũru mũno tondũ akuire tatuĩkĩte mũthigari ndĩmũrĩhĩrie nĩguo ndaiguaga kuma na thĩinĩ no mĩbango ya Ngai nĩ different mami atĩkĩtie wĩra nĩ mwarimũ karani ndereba mena baba makĩnjirĩra na ngĩtwarwo college ya warimũ na ngĩgĩthiĩ no nĩ ĩrĩkũ gũthiĩ ndathire first Pet Williams ECD College tondũ passion yakwa ya ciana cia Sunday school na kĩ rĩu mami tondũ nĩ ndabundithagia nginya ciana tuition rĩu mami nĩonaga na ndanjirie gũthondeka tũbeca rĩu ndauma high school na gũtuition ciana ũtanamba kũingĩra college itanamba kũingĩra college ũgeterera results ona nĩ ngũthiĩ nginya nduĩke untrained teacher na nĩ mami ũkũndindĩka atumia athiĩte nginya akambagĩinĩra na akĩmbagĩini nginya mũcara cukuru ni untrained teacher ciringi 900 cukuru nĩ ĩrĩkũ icio kĩrĩ mbeca theru yetagwo Bridgeview Academy ndaikaikara ngĩanjia kũrĩhwo 1200 no rĩu ndĩraingĩra college itangĩkĩoya maratathi makwa cukuru ndagĩtigire thirĩ ndũrarikana twaigaga taitũ ndarĩ na thirĩ wa ciringi 33 high school na mũcara nĩ 900 mongerwo matuĩka 1200 so no mwaka njokanĩrĩrie mbeca ici nĩguo ngoya certificate 33,000 we certificate wow ndang'ang'anire no rĩu nake baba akĩng'ang'ana no menya no arahũka rĩu baba ahona kũgũrũ harĩa gũthĩtwo nĩ kanjũ hĩndĩ no ĩngĩ ningĩ gwaikaikara gũkĩrwara nyamũ ndaiguire na Gĩkũyũ ĩtagwo ndũkia nyamũ yatũmire nginya kũgũrũ gwake kwenjeke no rĩu baba akĩona atĩrĩrĩ ndegũikara nyũmba rĩngĩ koguo nĩ atindĩkana na baba akĩndeithĩrĩria rĩu tũkĩnyitanĩra kũrĩha thirĩ ũyũ watigarĩte kĩ wa cukuru rĩu ũrĩa twekaga twabuangoire 1 meal twarĩaga twanyuaga ũcũrũ ranji kana tũgaikara ũguo njiguaga jenzi makiuga umeinama ithuĩ nĩ ithuĩ twambire kũinama hĩndĩ manjia kũinama tũinamaga na ũcũrũ kana tũkainama kũinama so tũgaikara ũguo tũtekũrĩa kĩndũ mũthenya hwainĩ ona nĩ atuĩkĩte common ngima nyeni tondũ nĩcio ciarĩ affordable hĩndĩ ĩyo na ngamiss kana arĩ korwo nĩ kwarĩ kabagara rĩngĩ nĩ angĩatũikĩtie bando cigana ona tũngĩamuhete kabagara ndũkamake no Ngai nĩ mwega ũmũthĩ no tũhe mũndũ ũngĩ so tuge certificate yakwa ngĩkĩmĩona na ngĩhota rĩu kũjoin Pet Williams ECD College ĩno ĩkũ rĩu hĩndĩ yarĩ Kahawa West no ngwĩciria nĩ yathamirio Kahawa West na ũraikara rĩu tũraikara Gomongo rĩu nĩ twapgradire rĩu ndenda gũkwĩra rĩu ngĩthi college ndĩ kũndũ kũngĩ rĩu tũraikara kũrĩa Lakisama Lakisama nĩ kwega Lakisama katarĩ gũthondekerera nĩ harĩa Gomongo police post ũkĩambatĩra Kasarani ũguo rũĩ-inĩ harũtetagwo gwa Gatheca ndũramenya hau nyũmba iria ciganaine ũguo mabati nĩho twaikaraga no ndũkere mũndũ niĩ ũhoro ũcio thĩna nĩ ti master niĩ ngũkira ndaigua niĩ twaikaraga hau ha Gatheca ũkathiĩ nginya Kahawa no menya nĩ wega wĩre andũ nĩ Lakisama nĩ gwa kĩrathi harĩa rũĩ-inĩ utakuga so rĩu nyumaga hau ngathiĩ Pet Williams ECD College na gacagaca-inĩ ĩyo rĩu nĩ ngũhĩtũka ũguo nĩ ngwambatĩrĩra karĩma kau ngathiĩ nginya cukuru no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ngĩanjia kumĩra na njĩra ĩno ya baba ndogo
haya nĩyo yeka atĩa nĩyo nguhĩ nĩgetha ũcoke kinyĩra Kisama tikũbenjera kũkuhĩha rĩu katarĩ mũndũ wajia kũnyunĩra ritho the love of our heart arĩ TDH ta gathemba tall dark handsome Yes. Rĩu nĩ ndanjia kũheo lift nĩ ngari ngari ĩkona nĩ matatũ nĩ ndere no nĩwamenya rĩu ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ ndĩreciria matatũ nĩ yake na nĩguo akĩnjĩrĩte ndĩreciria nĩ biacara no rĩu akiri cia biacara nĩ mũragũrire mbathi nĩwamenya andũ aya thĩna wa arũme ndĩhĩ gũtirĩ thĩna ekaga nginya shopping ya ũguo njana kwĩra ekaga Randani aya ndoka matombirwo marĩa gũtũhiganania atĩ rĩu niĩ kanda nĩanjia rĩrĩa ndĩna kĩrathi no nĩ mũnene to nĩguo akĩnjĩrĩte we tũikare na rũgano rũrĩa rũrĩa nderirwo mwacemania kũ ũgĩũka cukuru njega kĩroko kĩmwe tu gũikara haha ũguo VIP VIP nĩ ya gĩtĩ kĩa mbere ndũĩ VIP ya matatũ nĩweyo ngĩikara hau triposto ndirĩhaga njikara thutha niĩ ndaikara VIP hau gatagatĩ ka ndereba na mũndũ ũyũ ũngĩ rĩu ona yanjia gwĩciria maũndũ marĩa eciririe rĩu nĩ kwĩra ikanga gũtikaingĩre mũndũ ũngĩ haha mbere nĩ ndere rĩu nĩ VIP alone VIP hi honey hello VVIP nĩguo mĩtua tuongerera V ĩngĩ wow na VIP yakwa tũgĩgĩtwarana wega yes gĩthomaga ngĩrĩkia cukuru rĩu ndanjĩtie untrained kadĩ na mĩingĩ ndĩ na 21 ndorete 22 wĩ bebe gacui kanini rĩu tũikarĩte we ndarorete 21 ndorete 21 right rĩu niĩ tũgathiĩ akani drop rĩu ona andũ marerwo mũico nĩ Allsops haya kai athi mauime mũico Allsops ici ndereba ona tondũ ndĩcitetagĩra kaici nginya gatwarwo ngombo macio Mary machipo ngai na cukuru ũraheagwo igana Kamau pocket money yaku ya cukuru ndũkũnjĩrĩte nĩ igana ĩyo nĩ kĩrĩa no gũkũ kũngĩ gũtakĩrĩ kĩndũ na ititigiti ithome nyinũke ũhetwo Mary ũkĩrĩ top rĩu gũkũ ndĩ top chipo nĩ ndakĩheo ngakĩmũragia ciũria ũguo no rĩu nĩ hakiri ciakwa niĩ itiranjĩra mũndũ nĩ agoka na njĩre na njĩra ĩngĩ ũreciria wĩ mũthaka biũ na ndĩ mũcũa ndĩ mũcũa mangai na ndakĩrĩkia gũthoma na nginya graduate gacagaca-inĩ ũhoro ũyũ akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ ko tangĩũka ũcere rĩu no ndamũtwarange Uhuru Park nĩ mũgũthiĩ angĩte icio Saturday ũguo na soda ya Fanta na harĩa na ndĩrona harĩa na kuona boti it's making us feel twerk njĩra ciana ciakwa ũguo igatheka ikagwa it's okay it's okay it was my life no nĩ story yakwa I own it yes it's yours niĩ ngĩgĩthiĩ gũcera ũgũcera ko Sweetima kwarĩ Saturday aikaraga kũna nĩ baba ndogo na hau mbere nĩ hega nĩ kĩko kwendaga gũthiĩ kũ Sweet we nawe rĩu thaa ici okorwo nĩ thaa ici tikareni tigana na thaa ici rĩu ngĩgĩthiĩ wathire baba ndogo na hau mbere nĩ gũkora matatũ yake amĩpakĩte hau nja nĩ gũkwĩra ũrĩa ndamenyire nĩ kwandĩkwo na ndamenya ndĩ thĩinĩ box ĩhinge na super glue nĩ ndagĩthiĩ nĩ ndacera akanjĩra eterere no ũrĩinũka nĩ ũkũinũka of course ti gũtuku gũgĩkũ drop nĩ ngũkumagaria hau nĩwamenya gũgĩkũ drop nake mami ndokaga namba njega kũu gũtiarĩ kũingĩra thutha wa mami kana baba aca watho kũu discipline very disciplined yes nĩguo kuona mũtumia ũcio nĩ gũtũrera slums no mũhaka discipline ĩngĩaigirwo top notch yes na niĩ ngĩgĩcera mĩaka 10 tũtirĩ tũrathi wega tũtiraigua mũthenya ũcio ndacera itakĩinũkire ndagĩcerire mĩaka 10 ndakĩhikire
kaindo igana gucoka ai niki ndiragira niki ndatigite thutha Kegwire atumia ni kwaria mataragia ona aria matuthikiriria haha heo mathire githei mutu ukirio kwa muthuri muthenya ucio na nio marethekithia makigira mai manyuirwo kwa muthuri tini wa mbere atumia ni tugereire maundu ona ithu twagithire safari rari tukiuka uguaga mundu uri utange advice muhuro wa riwa ni mutumia a woman in love. Oh please. Na matigage gutu blame. Ni ndio kiria giakirirwo kindu giki gitagwo wendo. Ukauma kwanyu ukajia gwita kwene kwanyu. No gita ucio wakora ku baba na tiwe kamande. Ati na mamu ni undakarĩtie. Ona ni urona riri. Twahika kiroko giki kingi wokira kwa muthuri. Tũtirĩ ndahika ta njĩra. Wanjagia kwira andu atiriri. Guthimira ni ibase haria gwaku gukinyite. Ukamera atiriri. Kihato giki no igire kihato akuwe na murango wa gwakwa no rarite muthenya ucio orarite muthenya ucio nikio nie juga atumia matikahurwo na micurio yake tumia tumicurio gutiri kindu gitagwo manyo ya wendo mundu ndakakuhenio no re parenting itari manyo ona wendo nduri manyo na nikio tuturaga tuhitanagia nyitirira hau parenting ndiri manyo gutiri parenting manyo kuri ciri maugaga mwana ucio ni muthuki mwana ucio ekire mwana ucio atwikire mwana ucio taomena manyo there's no manyo muhuro uyu wa riua uteheta na mwana muheti na mwana ni utamo ndamuri koguo we muciari muheti na wendo weheta na wendo ndamuri ni undu wendo nduri woka ndungema blame tondu ni mundu ekoraga arafu riu wathoma bible tondu kiri mukristiano 1 Corinthians yariti uhoro wa wendo 13 ate wendo ni ukirarekereria wendo ni wika koria ciriona atumia mahuragirwo hiko-ini niki kiugo giki kia Ngai no mwaka kihinge na ndino kihinge na ndukurwa tondu mundu ucio akigeria gukiririria arakiririria onekana no a make ukariganirwo atiriri mundu warerirwo ni ithe na nyina kundu kungi kana nyina kana ithe mutheri ndungimuthondeka true mundu athondekagwo ni Ngai ndahika ni tucoke hapo ni wanjia kuhata kuhata ki kana kuhura nginya nguo no kauma we etaga cuka tondu ndukiri nguo ya gucenjia na kanda ya ngurira nguo cio ni ukurara gitini kana na riu wendo ni biu ginya gitendera koma niki gatonyera tuhirire kwina muthuri urathiete ndaci ya wendo ndaci riu ni sawa maundu mothe me sawa na kereke nguire Ngai tatu haicio oge hetia ume nyumba-ini ya Ngai amekacua ni akatiriri ni akwanika na pegi ndakwira ona ti master danikaga andu na chai Ngai niwe uwi kumanika na pegi akwanikaga uu agucuritie tika ikarite hanini haya fichiki mapenzi haya fichiki no me no muhithe maya mangi mothe no matokeo wazi no aria othe mahithaga he handu matakahitha uwezi ficha matokeo riu kanda yakwa hotire kungurira nguo ici igiri riu ni ngwanjia kumenya na ngari ndiukaga abotire nguria na matokeo mea aciari ni umerire kuri uri ko ona nguo ndira kwira uria twabangire ngire nguo sande me kanitha riu kanda yakwa niremirwo kungurira nginya nguo the matatu ona we ni ukaga ni ukaga ona ni ndamiona na ndimionagira bara ndaugwa ni ndathi tauni na riu umenya ni undu wa matokeo nginya ndehithire nyumba tatuthi kahora ni urahiuha turori atiriri switi ni uranjigua ndakuragia atiriri ngutigite waruira ihato itige kurekiuha kunja koyo kande kindwarire ihenya tariri aria Kipchoge Kipchoge ule umwe 1 hour 59 minutes Kipchoge K totimote ngoraga Kipchoge K na iti 1 hour 59 minutes iti mathaa meri matari makinyu matokeo ni monekanire very fast koro wona ni nguhura mweri na andu ni mekiri ate ona nginya ngoni na mieri 3 arafu Ngai akiuga nyanike ndekurika tariri aria muiritu riragwo ni rihithikaga tari ako ni rihithite gutire guthie hipsi yathire rithiete o John muone kanikoru tondu karatetera windows ati Jesu ekuria matu-ini akiuga
John muone huyu msichana wangu tũra kũrĩa bundithagia ciana cia Sunday school ukaha ukaha ũguo nĩguo mabundithagia rĩu nĩ rĩakĩoneka na rĩu haha ũguo ndanoticire haha gũkũ mũtũrĩre ti mũhũthũ ũrĩa ndona wonaga arĩa chipo sweet twarĩa mbia cia mwene ngari warĩire na wamaki endiai matatũ Ngai nĩ atuohere tondũ twarĩa cia mwene ngari yani ndakenagio na cia mwene ngari in other words haya tũgĩgĩthiĩ na mbere na kamũtũrĩre ngĩona nĩ kanjia gũcenjia no menya mũthũngũ augire atĩrĩrĩ love is blind yes but marriage opens your eyes yes wow ndo nĩ ũtumumu no kĩhiko gĩkũhingũraga maitho rĩu ndakĩanjia kũhingũka maitho very young girl ĩni no kanda yakwa nĩ njega kanda njega we reke ngwĩre tatwĩre kanda yakwa mamu wao nĩ wa Kandara no baba wao umĩte na gũkũ Busia kũrĩa kwa mĩgũnda ya macani gũcemania kwarĩ hau rĩu kanda yakwa ĩgĩkĩonekana so nĩ imagine andũ arĩa mena gathakame kana kũu nginya hinya kana nginya nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nginya gũkuĩra kabeti gentleman so he harĩa iha nĩ ndathakĩirwo no nĩ ũrahota kwaria nĩho njĩraga irĩtu na anake aitũ ũngĩkona kaũndũ never say nĩ ngamũcenjia ndũkanauge nĩ nga correct learn to ask on the spot yes niĩ nĩ ngũria ngari yathire kũ no nĩ ndĩroria indirect ndiũ nĩkĩ kĩarĩ ho hĩndĩ ĩyo ya tene mũndũ nĩ etigagĩra gũtigwo kana kĩ but of course tũgĩgĩthiĩ na mbere na kamũtũrĩre nĩ ndamenya ndathakĩirwo rĩu nĩ gũikara ũrĩa mũtũrĩre wa banga ndagĩkora na nĩ harĩ na maheni ũgwĩka atĩa ngĩgĩthiĩ na mbere na gũikara na gĩthiĩ na mbere na gũtutungata by the way ndimuna guoko akohe mũthuri njũĩ werutagĩra nginya tũtikararĩre nĩ mũthuri ũcio wow he was a true husband and a father yes no tũmaheni twarume tũreke njige tu nĩ ta baba wao mwena wa maheni arĩ ũmwe wa ma arĩoka mwena ũyũ ũngĩ but he was a good man yes tũgĩikara mwana ũyũ wakwa mũkũrũ agĩthiĩ kũnina mĩa rĩu nĩ ũgĩire mwana guo nĩ mũgĩrire kũrĩa Ngomongo nguo he nguo tũkũgĩraga nguo tũtigĩrĩte twagũgĩra nĩkĩ tũkĩaga atĩa agũrĩire nguo ĩngĩhana gĩburana na no nĩ njega nĩ stretcher no ahũre komarĩ no menya no ũrathiĩ wĩkĩte atĩ ndorĩrĩ na ĩrĩa ndarĩ nayo nguo nĩkĩo ndĩwa igĩrĩ tũgĩcora tondũ mami na baba nĩ a kanitha gĩtĩ kĩa mbere Sunday thaa 4 tũgĩre nguo tũrathiĩ nake kũ ĩtigwo gũtindĩka aya andũ nĩ oge mũno wegĩra no menya nĩ gwitũ niĩ ndingĩũrio na tondũ nĩ ndamenyaga harĩa cabi ciaigagwo ndathire ngĩoya ndiahũthĩrire cabi icio ndarĩ na yakwa ĩrĩa twakorwo nayo mũndũ aheagwo mũciĩ kana ndio gũtirĩ na communication ya thimũ na ndoya nguo nĩ ndahika na ndirabatara aciari ndahingũrire ndirica ngĩikia cabi I no longer need your key mũtũrĩre wa mũthuri warĩ mwega so ngĩkĩoya tũkuo twakwa nĩ ngĩgĩthiĩ gwĩikarĩra mũciĩ wakwa Ngai akĩndeithia in this whole journey ngĩkĩgĩa mwana tukĩrera mwana wagĩa kaboi kana kaga twana twakwa nĩtũirĩtu mama girls wow kairĩtu getagwo atĩa gacwiti praise wagĩa kana your first born my first born how old is she now 20s wow 20s matiendaga kũgwetwo njũĩ mehaha mathikĩrĩirie mandute mahĩtia 20s good girl rĩu nĩ wagĩa kana nĩ ndagĩa kana na Ngai andeithia twarathiĩ wĩra akainũka nĩ arainũka mũthenya rĩu ĩyo na gũbacirie ngari ĩrĩa nĩ atunyirwo twamba twahũrwo nĩ mũtũrĩre hanini twahũra nguo no ndakwĩra nĩ kanda rĩrĩ yendete mũciĩ I don't know what happened but nĩ endete mũciĩ tũgĩikaikara ona mũtũrĩre wa mũringa gũgĩthiĩ kwanjia gwĩka atĩ gũkĩanjia gwetha ciĩtagwo atĩa raundi ici maheanaga squads ĩni athiĩ ona igana agaikũrũka mũciĩ akandehera tũkaruga ranji agathiĩ agethe ĩngĩ ũguo squad Ngai agĩtũteithia akĩona ngari ĩngĩ
tukiamba kumira na kau ene ngari matwaragwo hathara tukiumira tondu nona ni okay of course na mushara wake but marupurupu macio makiugaga marupurupu urigawo ni kuna ndarakirima ngari nene oti mugunda ati ni ukugwithia ti mugunda ati ni ahanda ni kuma maiteka ma waru yes so tugigetaithania mutorire yes agioka na karugano muthenya umwe wow ari mundu ni hari ni ndonaga ndakinyire despite flaws nini haha na icio tutigakingire maitho tamaga gutire flaws cia kawaida gutire ũngĩkanona red flag ndukanamĩte pink no menye ni pink yes na red tamiethe handu ni very different right na no tuhitagiria gwita red flag pink kana orange yes hau niho ithuothe tubacagiria the moment wagarura ka flow ugakauga ni agacenjia ni ngamwira hau niho thina wanjagiria but also riu haha niho it was the biggest red flag ya hurutanaga na ndiamuririe ciuria uria kwagiriire ndaiguanire nake okire akinjira atiriri tamakanyuma kuona ndagitari na njira atiriri twathi na mbere na kuhuthira family tutikagia mwana ungi na wewe mwalimu mugima uragia niki kia ndeire no ni wega ndina mwana ungi nitwa ke discuss nake no ariguo ucio Ngai no cio ari murata witu no amenya niwe wani introduce ite kuri we ari murata wake riu ni out of wedo na ku trust yes na my husband is your family ugicikia kioro na no menya ni ndi andu aria Ngai akiri atiriri aireire fertilizer tene ndacioka ni guthigina rwimbo matokeo rimwe na kuna mwathani riu ngikina riu ona ndiinire sasa na ngoja matokeo Jackie wagarire no agitheka onake we ni ngeithi mitambo-ini ndiinire sasa na ngoja matokeo ni kuga matokeo yako hapa ririkana ni ndarutaga wira uriku wa guthomithagia cukuru ndakoragwo ha light industry ona ni ndari mwiyetheri no riu nona ciana ndingihota gwika atia ka mbere kena miaka 3 ngugia mwana kenena ucio ni unifungite wega no riu no amenya gutitikana nao na matokeo ni mokire no miaka kau kanini negakoragwo mam nataka kubebwa na guko ni ubebete mbere riu ni ndaremagirirwo hau arafu ndiakire mundu wari na health njega ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa matokeo moka ono gũtarĩ matokeo health yaku njega no rĩu matokeo moka nĩ indo akĩmewa matũikaga o ta rũhuho you can imagine gĩgĩtigana na wĩra kwa muda no nĩ ndagĩcoka hau amatokeo na mwĩrĩ ndaci ũraina nginya stage hakuhĩ woe ngita ya Samido no matokeo nĩ mokũnjĩraga nĩ ũrarwara mũno ndacukithia mbiria bara nĩ matwaraga magakinya stage ya mũico kuma Simba taũni nginya Mombatha ndakwĩra okorwo megũthiaga mwembe tayari nĩ mwembe tayari ni tondũ gũthiĩ ũkĩrũgamaga atĩa ũrathiĩ ũkĩrũgamagia andũ bara nĩkĩ akĩgũtuĩka na ningĩ nĩ wona it is a command from God go and feel the world onakorwo weho twatuĩte tũkũgĩtio kĩng'ori twendaga kunanĩra guoko ũguo gũkinyanĩre kũgomane tũtiarĩ na itherũ na nĩ moyo nĩ thĩna wa korogocho ciana ti njũru nĩ njega oe nĩona ndiugĩte ciana ti njũru nĩona harĩa tũkũgĩa biũ harĩa hakũndicaga nĩ haha kuma Nairobi nginya Mombatha mwembe tayari ũrathiĩ na ta ndereba ya turere rutĩte igoti ũranyitithania speedometer mũico nginya mũico ndũkarekereria nĩ ũratwarithia ngari speedometer ĩgakomanĩra ũũ ndikwenda kathi ũmũthĩ ũgerie tũgĩkinyanga ũguo nĩguo understand what are you talking about? What I'm trying to explain
Hey, atiriri Wanjiko. Nä å yå å ngä nä wagä ka atä rä u wä ra nä kana nä goka nä ngå coka tondå rä u no amenya mahitaji no mongerereka rä u nä å rathiä å gatuä ka mwarimå na twagä tindä ka ndiaikaraga by the way ndiendete warimå honestly no rä u nä ndä wendete ona njuga ngaritaya ta mwarimå nä ndä wendete tondå nä guo wä ra å rä a ngoretwo ngä ruta na njä ra ä ngä mwana tå kå rera twikarä te wega nä rä u hetwo mawatho ndåkanathiä kwä ng'ania ndåkarä rie ng'ania nä må kwaragia nake mathaa macio mothe thimå nä ciå kire aciari nä å hikire rä u aciari rä u nä mamenyire na mamenyire ngä gä a hau ndä rä ona rä u nä ndaugä te rä u nä twanjä rä ria rä rä nä twanjä rä ria gå korwo na baithä tå tiang'eng'anire tutiang'eng'anire na muthuri ucio completely ndingiuga ati handu twaikanagia iguru tondu ndona ni kurererwo ningi kanitha-ini ni ndari na kaundu na ni ngiragia atumia manjita kanitha-ini na hunjia kaundu gaka maugaga mutumia asabomiti na muthuri ende mutumia he andu matarikagia mathoma kirikaniro kiu kwiragwo ta uria Kristo endete kanitha enda kanitha ndari a force ati submission ndio ka by force no amenya twiragwo atiriri ati muthuri waku angirakara the way to a man's heart is through his stomach ukaruga mucere pirau rauthiga wothe ni mucere ni kuri ungi wikirite ndawa mucere pirau mukimo wa njahi na wa ngirini kuti go submit ni gutu force maundu ma tanyitira he kahurura tuke ori itira kahurura-ini twi haha kagakeri tuthiite wega muno itira kahurura muciĩ munene wa Kenya Nairobi Wanjiko itu nä tå gå thiä te wega å må thä nä ndä rathiä ngä tharå kaga hani na nä må tumia othe anga wä ikaraga agä tharå kaga kidogo itiguo ona kaba hau ga gå tharä kä rwo thaa ici gå tharå ka gå kä ra gå tharå kä rwo watumbå rwo ya kä mwä na nä wamenya atä harä a atumia me haha marethera baba wao wives nä mwanake å ranjä ra haha atä rä rä nä arethera baba wao må ndå ndamwä ra ahorere abeigua rogano nginya må ico nä guo menyekaga kwä na vakansi kaga gå tirä atige kå rå ga mbere ya ndarama thank you so much rä u nä tå cokererie harä a tå gå kinyä te ha kå submit na å rä a må rugaga må kurugucu na kavagara rä u å gakora må tumia nä eragwo submit eke atä so no getä kä ra no geka maå ndå macio mothe but nä njugaga atä rä rä role ya relationship nä andå erä maiguane na matwarane karå gendo na ndona he mundu auga hau atiriri andu mathikiria rugano rwakwa nä ihiko ikuaga kana relationship igathira ndenda kå må clarify-ra tondå nä njå andå nä mekå må cokeria hau ndä mwä re atä rä rä kiugo kä a Ngai nä kä o kiuga andå akwa moraga nä kwaga å menyo nä tå thikä te atumia aingä na ciana cia tå irä nä kwaga å menyo na nginya arume nä makuä te nä depression to acio kwanza nä oru må no manjä ta mä cemanio ndä meraga marie gå tirä må ndå augire må ndå me ndagä rwo kå rä ra gå tirä må ndå augire må ndå me ndagä rwo kuga thä na å rä a naguo må ndå wothe ena freedom of speech na katiba itå nä twä hete freedom ä yo ya kwä yaria na kå gä a å menyo koguo aikare akä menya tå korwo tu tå kä gayana å gä na gå tirä kä menyo tå raga rä u niä nä ndakä rutaga mawä ra makwa tu mothe ma må ciä na ngä gä thiä na mbere na kå rera twana korwo nä å raria na thimå nä å reka ndaria na thimå na ngwä rire arä må thuri mwega and I think this is what twa interpretaga wendo-inä na hau tå gä kå ra nä akinyä re handå rä u nä atiga wä ra wa matatå nä andä kwo nä family ä mwe tekå gweta yarä family yao extended family family yao yo extended nä andå marä thirikari-inä hä ndä yo ona amwe thaa ici marä o thirikari-inä na nä andå mehotete na akeo nä family mamenya å rä a twaikaraga arutaga wä ra matatå-inä koguo nä anjirie gå support nginya nä family na agä tuä ka ndereba wa må tumia å mwe må nene wao wa family thaa ici ndarä thirikari-inä but nä amå teithagä rä ria wä ra koguo nä ekå inå na ngari rä u no menya nä ndäramenya ti matatå ä rä a yakwä rä rwo ndäramenya nä ya wä ra
and with time Yeah. Ngai akĩmũteithia nĩ agũrire gake kanini Wow. rĩu ndigũkĩanjia gũkuagĩrwo kĩbeti na ngahingũrĩrwo mũrango nĩ ũraigua cama ũcio toe kĩndũ ũramiss njiguĩra tha ũkakuĩrwo gĩbeti na ũgakara ngari mbere haha gũikara kana ũkamba kũhingũrĩrwo mũrango ũkaingĩrwo ũcoka ũkahingwo na ndũrĩ mwecimiwa wĩ wamenya he privilege ya mwecimiwa na rĩu ĩno ya mwecimiwa first lady ũmenyerere tondũ gũkinya second lady gwĩciria nĩ ndĩ ĩyo ĩngĩ tũthiĩ kahora mamu witũ ndũgakorwo nĩ hinya gaka nĩ kayũ ka mũingĩ maica nĩ mega na gũtirĩ mũndũ ũthũire tũmaica twega nĩtwaririkana gwitũ twamenya nĩ mbarĩte nĩkĩ switi andũ magatwandimaya ndirikana ndamenya nĩ mbarĩte mũcere nĩ mbĩa tũikara korogocũ rĩu niĩ nĩ ngũigua ũru ngĩingĩra supermarket ngĩtindĩka trolley nĩ mbĩa ciagaga gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũikara wega rĩu niĩ nĩ ndatugwo wega twana no tũrakũra Ngai nĩ ahingũrĩra mũrango amen destiny yakwa nĩ ngoragwo njũĩ destiny yakwa nĩ nene mũno na ngoma na hũrana nayo na nĩkĩo ndwaga na ngoma nĩ mũhote kĩandĩkwo nĩ mũthuri Ngai arohurũkia ngoro yake the famous Safari Rally driver ithe wa Ashiru Ben Muchemi the late Ben Muchemi na mũririkana gĩtwarwo mwena wa wabici ĩrĩa mũtumia wake akoragwo nayo mũtumia wake nĩ atungataga atumia organization ĩyo yetagwo Center for Women Empowerment nĩ ndutĩte na atumia wĩra hakuhĩ mĩaka 20 na tũkĩruta wĩra mwega koguo mũthuri nĩ aranjoya kĩroko akani drop hwainĩ na mũgoka mũkĩaragia ngari-inĩ kũrĩa tũrĩ ti ũrĩa andũ aingĩ mayaga kĩrĩa marriage itũ ona andũ maroka kũhikania mokaga gwitũ that's nice. We used to live very well nginya mũthenya ũcio ũmwe nĩ ndĩroka hau tondũ nĩho tũrorete ngoni na nje tunaona ngoni na nje venye wanakuanga na Ngai amatũrie hamwe Ngai amatũrie hamwe kĩrĩa gĩothe kĩrutaga wĩra nĩ kĩagĩrĩirwo kũhoerwo gĩtũre tondũ nĩ twakĩhoera nĩ njĩraga andũ ndũkanarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka koguo kĩu kĩhiko nĩ tũkĩandmayaga gĩtũre rĩu niĩ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere wega Ngai nĩ ateithia nĩ ndanjia kuona tũbeca twakwa rĩu ti tũrĩa twa teaching na ndanjiria 900 ngĩũga 12 rĩu ngiuma gũ teaching ndarĩhagwo 2 na mau 525 na ndũkere mũndũ ndeto ici ciothe nĩ cia cigua tiktok mũndũ tiktok ũmenye tikwĩra mũndũ so nĩ twatindĩkana na ndoka gũkũ na Ngai ahingũrĩra mũrango na ndakĩambĩrĩrwo na kamũcara kega ona ndonire ta ahĩtia ngĩrwo mũcara nĩ mbeca cigana sorry mũtikande ĩtagwo trolley atĩ niĩ ndauga stroller rũcio nĩ ũndũ wa gũtinda mũgĩtũma atĩ nĩguo manegena atĩ manegene atĩ stroller nĩ ya mwana ndagĩte rĩ na githĩti mĩaka 10 na kĩndũ atumia ndiuma na ũru nĩ heyo nĩ trolley nĩ twahoya mũhera sorry gũkũ nĩkĩo tinda ũkenete ndĩkarathe mũthenya mũgima thome comments tondũ ndacithoma handũ nĩ ngũtheka mohoro magĩthiĩ na mbere ushaandikwa na boss kichwa yake uruka ni hapa so twathiĩ na mbere na kũruta wĩra nĩokaga kĩnjoyaga tũkainũka tũkĩaragia ciana tũrakora ciĩ njega mũirĩtu witũ wa wĩra arĩ mwega mũno mũirĩtu twaragia nginya ũmũthĩ ũyũ mũhotete nginya kwa Ford kamũtũrĩre gathiĩte ũguo gacenjetie then comes one day my God 19th of April 2013 mũthenya itangĩriganĩrwo na nĩguo twĩ marori igũrũ tũgĩka campaign ya Uhuru Ruto ndarĩ ũmwe wa campaign ona niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkwĩra ũhoro wakwa na governance nĩ nyendete wĩra ũcio behind the scenes no gĩtiribũ kĩu rĩu ndiramenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ 19th April 2013 mũthenya ũcio nĩguo my life took a different turn ndiaciarĩtwo na irema ngĩgĩa irema ndĩ
ngoragwo na irema mutwe ino riu ni 19th April 2013 turario horo wa miaka 13 2013 yes ngwiciria ikoragwo 21 mutwe twakwa nditumaga tuthi kahora ndenda guka hau ndeirema 21 mutwe irema mutwe 21 mutwe nothio cikoragwo ci 21 ungirora gutu guku gwakwa yo state ni ekota tiko hutio gutu guku gwatumeirwo thibitari gwaikarago kwari u ikinyo thibitari moko maya andu ingi ni marigago rimwe mundu no arigwo ni wathie handu iruga ndurenda gwika undu de cuma mugwanja moko angikorwo ni ukora ici ni cuma ta hutia kai tareke na ndirenda kuhutia hutia ni undu wa ndigua ruo hutia haha ndirika hindi kau iyo ni cuma gaka gathungwa riu nduri no na ici ciothe ni cuma ona hutia ni ukuigwa ino ni cuma mutwe tiga utangiruta gakobia gakaengo ge smart gatari kuhumbira kiria irema no mutwe ni hotete gukindwo at least it has been 13 years koguo ni ndumago to lines no wina dena ya ungindora kuu gatagati-ini ni ukuona but riu njwire ni ya merire ati guko kwina cuma cigana mugwanja kuma haha nginya haha cithiete uguo ciranite uguo arafu hena cuma ingi haha na ingi haha kwina elbow no ici ciothe to ni kunyitithanio to woria ndemangitereke ngwire karugano wa utemango na ndina rutumo nyondo mwena wa right ino iha igathemba ndukandege ni undu oguo ndona atuika sad kwa mwaka igiare ka undu ndimucokia atiri aratuika sad nigetha we atuonere areta kuona no ithu tutingigitwira tuoni no tuonie moko my god areta kuona ke joke riu haha na niguo mukwandimito muthenya ucio niguo muturire wakwa wacenjirie muthenya ucio na wacenjia tondu tumire mucie hamwe twatwarana wira kawaida ni tukwaragia kwari Friday ono gicoka calendar-ini urore the next day juma ni kwari no hiki gwitu kanitha-ini ndikwire twahoyagwo mataro ona haya mokite gwitu ni undu wa admire gihiko giki ginya ciana citu ni irarugamira actually gutiri hiki kanitha-ini gwiciria ciana citu itarugamagirira we were a good example yes muthenya uyu riu nioka ni murakaru no ni akuhurire thimu kindu thaa kenda-ini anjuria ndiku ni kurigana haria ngukwiraga niguo twari uhoro wa riri ndukanone red flags ugacita pink tondu ni rika mutugo kau nona ni ngiakinyire wira-ini riu ndi guku kwa Mr. Muchemi the late gwikira thimu haha ngamenyita uguo to tukwaria nginya ithaa ni kindu karute ndure nginya time ya ku interact but for me wari wendo oria nginya kwakora generation ino ya ciana citu ci interpreta maundu mamwe mundu ni anyende ugakora mundu ucio ni gukonfine na ragukonfine gukuhingira ndarenda urute wira to wira ona ndiga ungikinjariria na hakiri undu unginjanura unjuria ko turathimu-ini nawe nduke tuthie hana koguo ni kwari rule watindaga thimu-ini nigetha ndukarie na andu angi thimu nake muturire wakwa wari around muthuri sorry ciana ciakwa around muthuri mwitu wa wira around muthuri so na ni wega muno family ri ihana uguo na ni muramenya mwendanite genuinely it's very good ugicemania na ithu tukiuma to ciana ni gutwarwo bouncing castles kana ke nini mwiretu wa wira nake na ciana what about social capital asha ona tugugithie nginya buchere twagithia hamwe so every step if kwinene njugite ni kwari na next step next move rule yes gioka turacemania na muthoni na tugucemania hana yani no mwaka ingia mu update but also ni tukariria hindi iyo ngai atuhe mahinda yari kuhingira ndikamenye muturire uri ikaraga to riu riria ukire kwiyuraga thutha-ini niguo ngucoka kumenya ni ari na mutumia ungi maikarite miaka 8 ni tuikarite miaka 10 tutikinyite hau atiga gutuhiuhio nawe riu tucoke athutha ndirakwe stress wena niguo tukwendete riu stress riu ni ndukandehere ndeto icio reke tuthikahora na ni wageithio ni mutumia wetawa wa Mbugua Marineiba no tukugithika na jamani wetawa Simon na muthuri wetawa Mung'ara wendagia nyama wamukira icio ndamukira aya stress ni athira na tumia tuko kia magetawa Bridge Women ne ndamageithika niguo ni wakena
kaita njĩra atĩrĩrĩ 19. koguo ũragaya kai ũguo wothe nĩgetha ndũgacanũke ũrĩa ikaragana na of course mũndũ wendaga maũndũ make matikamenyeke no mũhaka angĩgeria njĩra ya gũgĩkagĩrĩra mbathia kĩbumba macho he amwe makuonagia wendo mũnene to gift no agũtũragia thimũ-inĩ no agũtũragia to video call gwĩre kangĩ gagũ stress hanini kaire kagude gakĩrĩa ga strawberry kuda hani ndũkamerie gothe tigia ka ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ wamenya nĩ athiaga na kũu tona nderagwo rĩu nĩ mũirĩtu thutha-inĩ akuĩte nĩ athiaga kũu magathiĩ marigiti makagũra igwa na marigũ agoka kũnjĩra ararĩ gĩcagi aya andũ amona aya njĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda kangĩ aja aba njĩra gũtemenga nĩkĩ aya rĩu we ũcio nĩ ũndũ niĩ no njugire ndacokire kũ learn from counseling na nĩ njĩra andũ mũngĩgerera ũndũ thiĩ counseling tondũ ndacokire kũmenya thutha ndandĩkire ũndũ ndaugire ũndũ no muthenya ũcio rĩu ngũkwĩraga niĩ ndauma wĩra ndathiĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ kwarĩ na ũhiki meharĩria ma mũcere kĩ ndũramenya hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ catering mũno so nĩ ndathiĩ nĩguo twĩharĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ ahũrĩra thimũ niĩ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ndathi kanitha remember ndarĩ supposed kũ brief na gwitũ kwarĩ na rule ĩmwe ngwĩciria mĩandĩkĩte ibuku rĩu rĩngĩ itarĩ ndĩrarugũria pest rule PEST please excuse me sorry and thank you no ririkana pest nĩ kĩ no mehe maũndũ pest nĩ ndawa pest nĩ whatever these ones we kill pest nĩta ngũha ũguo ndĩrarigana ũrĩa citagwo na gĩkũyũ nĩ minyama ĩyo tũu tũnini so pest rule which is a rule twamĩkuĩte wega gwitũ mũciĩ tondũ nĩ kiugo please according to him but ukamenya maundu mothe no twathomaga gĩthweri maneno yaliyo na maana ya ndani ya ndani ni pest ogwe hana no maana ya juu ni arakuonia please excuse me sorry and thank you so ni ahorera thimu I was like sorry ndigane gukuhorera no mwaka ongeambĩrĩirie ũguo right ndio gukuhorera thimu nĩ nginyire kanitha-inĩ tureka 1 2 3 ndaingĩra ngari-inĩ ndariganĩrwo nĩ ahũrĩra nĩ winũkire nĩ umire kanitha sorry nĩ ndiganĩrwo nĩ gũkũhũrĩra nĩ hĩndĩ that was a rule no nĩ rule ya gũkũhinyĩrĩria but you don't know maana ya ndani nĩ hithe no maana ya juu orona rule njega nginya ũgabundithia ciana ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ndauma kanitha nĩ kũinũka ndĩreka atĩa ndainũka ũraruga kĩ kĩũria tarĩ anjũria mĩaka ĩyo yothe ngĩmwĩra ndaruga mũcere na mboco tondũ nĩguo ciana ikwenda akĩnjĩra cangũrĩa ngima na nyama fry the way to a man's heart is through the stomach kavagara na nyama ngiumĩra ihenya niĩ nginya mũciĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩ arateithĩrĩria hau niĩ riko nyama ũguo mũirĩtu ũcio ciana irio ikĩhĩa agĩũka akiumĩra wĩra ndiũka nĩ wakorereire hĩndĩ ĩrĩa ya msako rĩrĩa borithi cingĩokire iringaringe mũrigo kana nĩ kũmomorwo kũramomorwo oka nĩguo aringaringire I was like kaigũkire mĩitũ tũtiganire kĩroko wega nĩ twaragia nginya ndagĩka ya mũico nginya ũkĩnjĩra kĩrĩa ũrenda kũrĩa na nĩ wetia ngima na nyama ciana as usual ciaumire cinũmĩrĩire dadi hĩndĩ ĩyo praise karĩ na mĩaka 8 karorete 9 karĩ o kanini hakangĩ nako nĩ kanini mĩaka ya pre-unit this is the day that turned everything nĩ aringaringa ciana nĩ cioka dadi twahĩtũkanire ũũ na akĩingĩra nyũmba na niĩ rĩu hinge mũrango ndahingũra harĩa twaikaraga rĩu nĩ tũthamire ndinarikaga kwĩra nĩ tũthamire tũthire self ũtarete tũmaica twega so twakĩhĩtũkana tondũ harĩ na kagate and then mũrango wa kũingĩra living room twahĩtũkana ciana nacio rĩu nĩ ciamaka tondũ nacio citinarĩrio cierwo kwendeni huko kwa mama yenu mũirĩtu wa wĩra nake nĩ bathi arahũra ndanageithio na no mwaka ngia mũgeithirie na amenye ũrĩa ciana ciatinda na ũrĩa ciana ihana na akociuma na homework na nĩmekire are very concerned athire direct bedroom
o kiugo kiria ni through his heart ni his stomach riko irio narua hotpot ngerehe dining-inĩ ngĩthi kũmwĩta ciana ikĩnũmĩrĩra rĩngĩ aumire akinya hau hakuhĩ na dining he handũ twarĩ na kahuk karĩa mũndũ ekagĩra rũthingo-inĩ harĩ na cabi na nĩ harĩ cabi ingĩ ciarĩ metha-inĩ oire cabi icio na akĩoya ici ingĩ agĩkĩra mũhuko na akĩnjĩra sitaki chakula yako. Ciana nacio nĩ iranjũria atumia nĩ twĩkũhithĩrĩra ndamerire maybe daddy alikuwa na siku mbaya kwa kazi no meru ndiramenya niki mũirĩtu wa wĩra nake akĩni signal to cabi ciake nake iria hũthagĩra nicio cicuma metha-inĩ akĩnjĩra mama praise baba praise amechukua funguo zote mpaka zenye zilikuwa kwa meza namenya atumia na kuprotect ndamweci hapa ni kwake mũirĩtu wakwa akĩnjokerera ngĩmwĩta na rĩtwa ngĩmũria kwani hapa si kwake mũirĩtu no gũkira akirire agĩthi na mbere na kũhũra ba na niĩ tondũ harĩa ahũragĩra bathi nĩ twaroranĩte so he gĩtĩ kĩngĩ aigĩrĩire nguo iria citahũragwo bathi tu cia gũfold niĩ ngĩhũgũra ngĩanjia gũfold nguo nono rĩo ũfilaga mũndũ nĩ agera thutha waku so agerire thutha wakwa na agĩthiĩ ahingĩire rĩu kageti karĩa kũringaringaga nĩko ahingire na kuburi na agĩthiĩ tũgĩikara nĩtũrĩkirie kũhũra bathi nĩtũhoire na ciana nĩ ithire ciakoma rũciũ nĩ ũhiki nĩ wamenya me very excited nĩ mararũgamĩrĩra no na ithuothe twĩ ready gũgana thi kanitha-inĩ kĩroko niĩ mathaa makinya ta kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩguo niĩ ngũmũhũrĩra thimũ ya mbere ndekuoya ya kerĩ ndekuoya ya gatatũ ndekuoya mũirĩtu wa wĩra akĩnjĩra nĩ anogire twarĩ free na mũirĩtu nĩ twaikaranĩtie mũno akĩnjĩra wereke athiaga ko tũgĩtiganĩrĩra ũguo but nona rĩrĩa njĩrirwo nduge nyama na ngima njũkire na gĩbeti gĩakwa ndaiga haha tabia no nĩ ndoga ndaiga gĩbeti haha ndaigire gĩbeti gĩakwa hau thĩ wa dining na gĩbeti gĩakwa nĩ akona spare key no gũtirĩ mũndũ ũraririkana so we athiĩ mũirĩtu nĩ athiĩ nĩ akoma niĩ ndĩika haha ndamwĩkĩirie message mũrango witũ wa sitting room nĩ mĩrango ĩno ngĩhinga wĩ na nja kana na thĩinĩ he handũ ingeragia guoko so niĩ no kũũcokia ndaũcoki remember nĩ akuire cabi na akiri ciakwa itirarikana ndĩ na cabi ingĩ so ngĩthiĩ gũkoma ngwĩciria text message yakwa yarĩ ya kũmwalert niĩ ndakoma na mũrango wa bedroom naguo ndinahinga ndaroka na ndiũĩ kũrĩa arĩ no gũcokia ndacokirie niĩ ndiaiguire akĩingĩra ona bedroom ndokeririo nĩ kĩndũ kĩarĩ very warm on my face na ruo itirira your mother's boyfriend mũndũ yaha ureto uguo aranjira about this GBV my wife amenipush sana hadi ninafikiria to a point nafikiria to commit a crime. No usifike hapo, hebu to inbox uende tu counseling. Don't do any crime. Yes. Don't. Can you listen to this so that tatiga kwambe kuhita hau ati ni ugwika crime we so niĩ ndathi bedroom ndakoma ndinaigua gĩũka ndokeririo nĩ kĩndũ kĩarĩ very warm on my face ngwĩciria no ũrona irema icio ũrĩa rĩu ndakomete ndaiguire kĩndũ very warm na ngĩigua ruo once ngĩthiĩ ũrĩa mũndũ ecũranagia ndaiguire rita rĩa kerĩ nĩ ndatemwo so rĩu nona nĩ njiguire ruo ndiretigĩra ndeciria nĩ mĩkora so nĩguo ndahingũria maitho ngĩĩra atĩrĩrĩ reke I reach out to this table ya haha ũrĩrĩ-inĩ njoe thimũ mũrĩke tondũ ona mũndũ arahũthĩra gatoci gaka ka thimũ ga thutha. Remember nĩ mũthuri wakwa nĩ ara understand ũrĩa nyũmba ĩbangĩtwo wega koguo he needed no explanation no ko nĩ mũici no nĩ akiri ciakwa iria ciria nĩ mĩkora ingĩrire nyũmba so nĩguo ndoire gathimũ ngĩmũrĩka ndoya thimũ ndiamũrĩkire na thimũ ngĩakia reach out bed switch nĩtwarĩ na bed switch ngĩakia shock on me yarĩ mũthuri wakwa na rũhiũ rwa njora ti kahiũ rũhiũ rwa njora rwĩna thakame already yaku ngĩikarĩra ũrĩrĩ ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma ũnde mange nĩguo ndemire haha hena scar ngwĩciria ĩbĩndĩte ĩyo atemire gĩthiĩ nginya ihĩndĩ-inĩ nĩkĩ
riu ndararia no riu riria da insist niguo anjirire atiriri umuthe turakwa ithuothe nyumba ino ndirakuraga njurage ciana njoke ndiyurage oguo uria mundu eciragia aca mundu ndari serious riu njikarire urire witu ari mukuhi so njikarire urire and he was tall na ndure yari ajugire ne TDH tagathemba wega themba we ndona enyitanirie nginya njiguire so njikarire urire riu anjiria kundemanga no uria kabici ikoraga mugunda riu niguo arandemanga mutwe uraga kuga mbu niki ndirauga mbu but remember the image in the society mumanagia kiroko na neganagia andu hau mumanagia kiroko ugakuirwo kibeti gutire mundu muretu wakwa wa wira ni ageririe umenye ingirire na hinga murango he was organized, it was premeditated. Nini nitari na information ya guguthi na mbere twina ciana ciakwa na muiritu ndirikana gikuwa nginya cabi no na mubango so muiritu wakwa wa wira aremererwo na kiremo ni gutu save we ndauge bu ni augire bu gutire mundu roka neighbors matwirire omeranaga ni shida kidogo ya nyumba wata sort out ni njira neighbors kwa bu magerie muno kana mahure namba ni gukorwo na toll free number ungihura hau no response ona to ya borithi ni kuri namba 1195 1195 namba yo yarugoririo 2015 na ndoingi matikoragwo moe na namba yo ikoragwo hosted wa State Department for Gender na no wone services cia borithi narua no wone ambulance gutire undu utangiteithika narua oria kwa hotekeka na namba yo ni toll free dire marehi 1195 yes. So mugikana igua kana no cio rauga nginya thaa ici uria uraigua ni mekaga tele counseling hau uri hora 1195 mawaragerio wabe warerio tutanarekia yes. So muiritu wakwa wa wira nionire kibeti giakwa na nio ni ngoragwo na spare key tungiakwire ithuothe nginya muiritu wa wira akingira kibeti akiruta cabi ciakwa akihingura riu athire gwitane na nja of course muiritu ntwikaranitie na namba cia mami hindio mami ari ho baba mundu gwitu othe na akihurira my sister ucio mukuru my sister ucio mukuru akoretwo aheo kana but I thank her so much ni mokire na muthuri wake right on time no magikinya ndemagitwo gwihithite rungu uriri maita 21 riu 21 tutire turakinya tondu 21 riu riu ni uthio ni 18 sorry 18 ni mutwe na uthio then wongerere moko na nyondo to riu guoko uria gutumitwo kwana tari maita meri but it is more than ni ndirunguru uriri ni ndihithire to ni nyonire the reality akianjia kuhura thimu maundu maya wiguaga ni real to kwandiko mandika ngatheti ni rimwe andu meciragia ni Nigerian movie ndirunguru uriri ambire kuhura thimu na he mutumia murata wakwa witagwo Watoni no attest maundu maya to ndamuhurire ndirunguru uriri ndirunguru uriri anjirie kuhura thimu muthuri uyu to riu ni thire na thimu yakwa nginya runguru uriri nake riu ena yake ni kuhura arahura no yakwa riu ndimikirie silent ecirie ni nguire to niguo mubango wake uma thimu ya mbere ahurire mami wao akimwira atia amwirire mam ni ndora muiritu waku mamu wajeta muiritu wakwa ni ndamuraga ndenda kuraga ciana njoke ndiyurage the audacity uharirie tufuri tuna thimu yake ria hurire uria wa mwandikite ndarauga niki ndarauga ni arekanitie na thimu yo athiete but of course nituguka on the issue of mental health maybe next time nito akihura thimu yake ri ahurire uria wa mwandikite na akimwira ndikumugweta ritwa akimwira wethe mundu ungi ni ndoraga mutumia wakwa fully convinced ni ajuragite ndenda kuraga ciana njoke ndiyurage andika mundu ungi thimu ya mwisho ria yatumire menye this was a reality was to my dad your father nejo baba ni arathikiriria but all of us have healed so I have permission to speak about this erire baba atiriri mzee niguo metanaga niguo ndamenyaga no karite na mundu ni uria etaka o mundu kana makananania erire baba ni ndoraga mwariguo ndenda kuraga ciana njoke ndiyurage mami arahariria tufuri we uharirie mathanduku mana kihingura murango
thank God ndahingire murango wa bedroom hatire bata wa kuhingira kiimba. That's how I rescued my children na my sister makwa makinya. Athire riko akioya kahiu, ndaiguire praise, ui daddy usituwe, ndaumire hau tarithathi rungu rũrĩrĩ na thakame ciakwa. Ngikinya bedroom ya ciana ndamukorire akometie praise na ngara amuonereirie kahiu nda na kwa kange kanini kurira kararira. At the right time my sister na muthuri wake makiingira hau niho ajoroteire na kahiu. Yani wewe bado haujakufa, mission not accomplished. Twegwiciragia neguire. My sister na muthuri wake they never negotiated. My sister ire kana gaka kanini, muthuri wake akioya mwana uyu munene akinjira tuthie. I had really overbled. Koguo ni ndainainire ngeremererwo matikuhura muragani uyu tu uramba kumuhura kana muramba ku rescue. Of course amona ni ego panic, dana panic eti wara joria niki itare ndirakua no tiwe ona ya maigira asha because now he's in that blood level. Neto ugaginya haria gutemera my brother in law guoko so aya mauma ni agucirie na thutha ona ndakaya hindi o ndi munogu ni bleedete ndakaya gutiri mundu uraigua na aya ni marauma no me mari ona guoya to mundu uyu ni mundu determined kuraga. So mauma ni ngigucio ndiakinyete murango-ini the main door nyume ndare between bedroom ito na ya ciana na hari na kioro hau. So hari na carpet no carpet kaka kamai gaka ti the woolen one. So ni daslide hau karia kanyoroku nona ni ndauraga thakame PVC good ndatere dire hau. So ni grabera na haha thutha na night dress akigucia. My brother in law ni mauma riu ndirageria no rio ukayaga kuma na thini thauti ndirauma. So ona o matiranjigua oire njoreria akindugamia ruthingo-ini riu ha niho ngutemerwo guoko reke ngwire niguo Stacy ahote kuoya, but of course we have healed. So oire akindugamia ruthingo-ini u akioya njora ni ku defendaga scars ici ci moko. I was in defense mode. Nake hindi no ndirate muguko my brother in law agikorwo nera mwana kiongia murehe riu na ndothe ni mamakire na matirenda kuingira to riu andu ni makinyerio ndeto he is armed na ni ready guturaga no yani ma rescue. But me as mutumia gucia dari comfortable rescue the children at least no irero ni mami kana my sisters, but I have to fight to the end as long as nda rescue ciana. So ge block guoko guko ugo niguo andemire no oria twekaga ruko tene na iruo kaigua ihinde riri ndikorwo na ihinde haha ino ni cuma ihinde riri ndaiguire rikiunika like oria gwa riu agicoka riu agithina mbere na kundema nginya ha oria ndira block. My brother in law akiingira ni undu wa marakara athecire nyondo na agitema my brother in law guoko. My brother in law akiura direciria ni ndirigihota go consume anymore akorwo ni ndingi consume ri ona muthikiriria ndagi consume eke tugacemania Thursday atwatura na beno ehuragwo ndu etagwo ki 1195 no ahure 1195 toll free ndire marehi na mundu ni eguteithiririo one uteithio ria renda. Counseling ni koragwo kuo wekwo na thimo mona no wekwo counseling ya one on one. Okay. You can be given referral. No ndahoya ndatandukira guo muthikiririo cio njikiria message thie page yakwa Facebook inbox kana hure namba citu wabici 0702 577 477 kana 0789 pin 07 reke tuheane imwe 0702 577 479 no 0702 577 477 sorry again ya telgo heanaga. Okay, reke tuheane no tupine no 0702 577 477 no uheo motaro maria mothe ukwenda, but of course ona atumia ndigona tukari uhoro wao next time nigukuite nginya watho uria turandikire. So ni tuku deal na
maundu maya next time. Eke tu consume kahora. Tuthi kahora. Ithuĩ tũtirĩ na cancel hatha icire. Let's go slowly. Kayenda tucemanie on Thursday. That's fine, tugubangana. That's a deal. Yeah.